Changes. Gũtirĩ mũndũ ũtengagĩria gũkorwo na lifestyle njega. Yes. Nĩ wendaga wĩ haha ũthiĩ ha. Eh, ũthiĩ haha hangĩ. Ũcoke wambatĩre gĩkĩro kĩrĩkũ? Kĩu kĩngĩ. Yes. That is life. Ĩĩ, tondũ You gũtirĩ mũndũ- progress. gũtirĩ mũndũ wendaga gũtũũrwo harĩa anjĩirie. And that is why people progress as the days go by. Wanjĩraga fridge kanini, ũgathiĩ wambatĩtie wambatĩtie nginya ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo double door. Yes. Nginya ũkagĩa indo ya microwave. Yes. Ĩĩ, tondũ microwave mũndũ agĩa rĩa mbere rĩ, nĩ ũhiũhagia indo oro ũguo. Eh, Nĩ kũfurahia pesa yako. Mũndũ agũra microwave rĩa mbere rĩ, eh, ũtindagia hau. Ĩyo na ageni moka nĩ mũragia. Nĩ kahiũ wega. Ĩĩ, ngũcokeria microwave-inĩ. Ĩ mamenye wega ti ũting'oing'o gũtũire Nairobi harĩ o kaũndũ wĩkaga. Mũndũ ũramenya ũrĩa ũreka. Yes. Ihe ngũcokeria microwave o ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ, no kĩndũ rũma, ĩ, akĩhiũha wega. Ĩ nĩ wona gũkũ ũrĩa andũ maikaraga wega. Rĩu rũgongo tũngĩakia mwaki. And some conservatives makĩra ndiendaga nyamũ icio. Irehaga mĩrimũ. Niĩ ngũnyua wĩ mũhoro. Na wetigĩrire gũkua. Atuĩka MK nĩ araugia nĩ indo nyingĩ mũno gũkũ cingĩtũteng'ũrithia. Rĩu mũndũ nĩ athiaga advancĩte maica-inĩ. Eh, and some of the lifestyle changes you make, nĩ cidimandaga ũthiĩ hau hangĩ. Yes. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩkinya handũ nĩ wagũra kawandĩ ng'ari. Eh, nĩ raithi wanjie gwetha rĩu handũ karĩingĩraga. Ĩ nĩma no ũgũre ngari. Yes. Ĩgũboci gũthama harĩa ũraikara. Na nĩ ũgũthama. You have no choice. Ũgathama hĩndĩ wakũra yandĩkĩtwo mũkondoro wa mathugumo. Kana rĩngĩ buroti kũrĩa ũikaraga rĩ. Yes. Ona ngari itingĩingĩra thĩinĩ. Yes. Ũguo mĩigaga nja. Kana ciaingĩra thĩinĩ rĩ, wambaga gũcamoni mũcemanio wa airĩtu a wĩra manũre nguo. Na ũngĩcererwo gũkĩra ũkoraga nguo ikomeire windscreen. Ĩĩ, tondũ no marĩkĩanĩka. Ona nĩ wĩtagwo. Rĩu ũbocagwo rĩu ũkĩra Ngai rĩu nĩ ũraheire riri ũyũ rĩ. Ndwara ikinya rĩrĩkũ? Rĩu rĩngĩ. Yes. Na Ngai nake nĩ wathani ekĩra atĩa? Nĩ ateithagia mũndũ ageka ũguo. Yes. Eh, rĩmwe nĩ ũkoraga rĩrĩ. You see, na tũtiro tũu nĩ gũthira tũrathira rĩ. He ndiro yarĩ ho yetagwo rĩrĩ. Oro unit. That was bulky. The TV trolley, it was as bulky as this. Ndĩakagwo ĩ ng'ima yakagwo piece igĩrĩ. Kanyatha kayo. Na igoti. Oro unit. Ĩ ĩ, na tũcicio hau. Ĩyo yarĩ ya kwenderia andũ a kwanyu gĩcagi guoya moka atĩ nĩ wagũrire katũrarĩ tondũ ikombe ciothe wabangĩra hau. Ĩĩ. Oro unit-inĩ. Yes. Na nĩgetha rĩu ũkũrĩkane wega biũ andũ mamenye rĩu nĩ ũrathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩ. Eh, wakinya handũ ha kũgũra wine glasses Ithathatũ. Onokorwo ndũhĩndaga wekĩra andũ njuici. Cheers. Rĩu oro unit ĩno rĩ, lifestyle changes nĩcio cimĩ-expelaga naturally. Tondũ one, makĩmĩ-design rĩ, matiarĩ na room for improvement. Ĩingĩrĩte TV nene nĩ ya 21 inches. Yes. Nene biũ. Ĩĩ. Na nĩ na nĩ yarĩ kamũrango rĩrĩ. Eh, wakahingũra rĩ, ũkahingũra na cabi. Ĩkaroko. Ĩĩ. Ũgakoya, ũgakaiga rebo, ũgacoka gakahorokeria handũ kaingĩraga. Ili. Aingĩra ta kandi ya ATM. Ĩĩ. And for some reason umagarĩte ũhingĩire TV hau nĩ waiguaga ndĩngĩiywo. Icio no rĩrĩ. Yes. Ĩtagwo parental what? Control. Parental control. Yes. Eh, mũciari angĩkorwo ndarenda ciana itinde TV-inĩ rĩ, Yes. nĩ gũtiga amĩnyua roko na agakua cabi. Yes. Ona kũrĩ angĩ wakora rĩ, TV nĩ yahingĩrwo, thitima ciũrĩte. Kumbe yumoni. Thitima igacoka harĩa wahinge. Mũkanjia gũcũthia gũkũ mĩena-inĩ. Gaceru ehera nyone. Hera gaceru nĩwonire mũno. Gaka one ndagĩka ĩmwe tu. Agacoka nake. Nawe wona rĩ ndũgekĩre excitement. Ndũgabocie ange. Ngai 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 Ngai. Rĩu wa upgrade kuma TV ĩno ya mũgongo wagũra kĩndũ gĩtagwo flat screen rĩ. Nyamũ ĩyo ndĩharũkaga handũ harĩkũ? Ndĩingĩraga hau. Ndĩngĩiganĩra. Haito sei. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiaga rĩu 40 inch. Yes. Ona kana 32. Yeah, 32. Yes. Problem kidogo. Ũkamba ũgeta bundi. Akwĩra twaramia haha rĩ ũkũbobana yothe. No yambũrirwo. No yambũrirwo yo. Yothe. Rĩu ambaga kũndoneta gaka ka igũrũ igoti rĩa oro unit ĩyo. Ũgacokia gwĩ bundi. Kana ũkoria bundi rĩu oro unit yakwa rĩ ingĩmĩrehe rĩ ũthondekere ga TV trolĩ kega rĩ no ũmĩgũre. Na mabundi nĩo gĩakwĩra atĩrĩ thiĩ ũke nayo. Rehe tũtingĩriganwo. Ndwĩ nyamũ nĩ wahehenga. And those things were solid wood. Yes. Na ciarĩ nditũ. Yes. Ũgoka nayo akamĩrora. Kaba kũmĩhurahura nyenje. Ndwĩ nyenje nacio nĩ ciona ũtheri. Waigana gũkũ mũgongo. Cikanjia kũũra. Rĩu tekinoronjĩ ya nyamũ ici nĩ yoka ĩthirĩte. We ũkwendaga mbeca cigana? Nĩ ũngĩhe 10,000 rĩ, ndamĩgũrĩte 20. Ũngĩhe 10,000 nĩ njega, kũrĩa wamĩgũrĩte 20 mwaka ũrĩkũ? Ti tene tondũ nĩ hau 2001. Kĩu 2001 nginya rĩu nĩ mĩaka 21. Ona amba kũmĩpicĩra nĩ ũrĩa ĩna rũbaũ quality njega. Kauga rũbaũ rũrũ nĩ mahũgani. Ĩno nĩ bondo ĩrĩa nyũmũ. Rĩu ĩno rĩ. Ĩno na ndingĩmĩendia ũguo ĩhana, no no nawe ndũramĩenda. No nyambũrire na mbaũ ici ithondekete indo nyingĩ no ngasturu inya. Nĩwona rĩu? Ngasturu ĩmwe twendagia 1,000 ya merĩ. Nĩ amba kũraga hũmbũ o yothe. Yes. Ona egũkinya 10 rĩu. Agwĩra ũngĩgũra gaka ga TV trolĩ rĩ. Ndakendia 16. No ngweheria 3. Nake tondũ nĩaramenya tochi ĩrĩa muma nayo kũmĩharũrũkia ngoroba rĩ. Kama rĩu okorwo mũtikũhota rĩu kĩmĩkuei. Acagũra wega. Hĩndĩ ĩyo arĩa megũgũkuithĩtie na nĩmathire. Matigwo mũgĩthogorana. Angũrĩra wega Saimo. Rĩu nĩkĩĩ Saimo? Ngũrĩra kĩgĩkinyia 8. Ai, ai kwaria ĩ harĩa na nĩ ya kĩrĩu ndĩramĩendia 8 rĩ. Nĩno. Kana itini ũũ. Ũmenye icicio icio na thikũ ici itihũthĩkaga. Ĩndĩ ĩyo yaku ĩna nginya tũkabati tũndurua tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo handũ ĩhana matũ. Ĩhana gũtũ handũ mũndũ arikagia. Thiribura ĩno ĩ thutha ndirĩ na wĩra wayo. Ĩyo nĩ ngũ. Actually rĩ, ona ũngĩcemania na bundi ũraumire rũgongo ataikarĩte rĩ, mũndũ ũtoĩ kũrĩ maũndũ manene rĩ, ũmũmunde mĩgũre 6,000 rĩ, nĩ ũcenjagia njĩra tondũ ĩtũraga hau. Wakũrora kana ĩho. Ndiramwĩra, wamĩgũra 6 no ũkĩendia 15. Gũkũ ciretio mũno. Niĩ nĩ nyũmba nenehetie. Karĩu ũgũkagũra rĩu kau ga TV tũrĩ kau gaigagwo thĩ nĩgetha wĩte mũndũ wa gũthegetha rũthingo. Nyamũ ĩke atĩa? Ĩcurio. Ĩcurio. Flat screen. Yes. Ga TV tũrĩ rĩu gakoragwo kahana ũũ. Wacoka rĩu ũkoretwo ũgũrĩte rĩu flat screen iria rĩrĩ. Nĩwe kwĩ premier brands. Ici ciĩtagwo you know, Von, what have you. Ingĩ ciĩtagio nĩ mũrata ũyũ witũ. Mambo. Mambo. Yes. Irĩnagia mega mũno manene. Mega. Rĩu nawe ũkĩgũra tũrĩa twa third grade. Keho kanagĩrĩra. Na gega speaker kani. Gaceke. Andũ othe ũiguaga makĩria soprano. Kegwa, kaigua maria. Hega TV keho sound kaharanagia andũ othe mũgambo. Othe. Nĩrenda burati. Kwa ihinda rĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩthingithia. Nĩ tũcirengete thogora. Rĩu kona ko oboca ũgũre uva. Rĩu kau nako nĩ gagũtũma ũcoke nduka. Yes. Ũthiĩ rĩu ũgũre uva. Ĩĩ. Wĩkĩre sound. At least wĩigue mũgambo synthesized. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na TV ũrĩa ũrathiĩ ũnenehetie rĩ, Ehe. noguo no ĩthiĩ ĩgwĩtĩtie nyũmba ĩngĩ. Ĩĩ. Tondũ ona ĩkorwo wĩna mbeca cia kũgũra inji 65 rĩ, Ĩĩ. wĩ bedsitter ũngĩmĩkĩra hau, nĩ ĩrĩgũtangaga. Ĩ 65 wĩ bedsitter nĩ nene. Nĩ nene. Nĩ nene. Ndĩrona opticians na marĩtarĩ a maitho rĩ, Ĩĩ. he harĩa makwĩraga ũige TV. Ĩĩ. Tuona TV ũũ. Atĩ ona mũndũ angĩhĩtũkĩra mbere amĩkunĩka yothe ndũngĩmĩona. Ĩĩ. Ũthiĩ o upgrade-ĩte. No ũndũ ũrĩa funny, Yes. ũrĩa ũrathiĩ upgrade-ĩte rĩ, noguo ũthiaga ũnyihĩtie ndiroo. Yes. Matiro mathia acio ona ũngĩthiĩ nyũmba rĩu cia ĩ mũndũ akinya harĩa maica makinyagia mũndũ gaka gwaku. Ĩĩ. Ti raithi ũkore ndiro. Ah, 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 ah. No. Ĩ tondũ you have very many belongings you can scatter around. Ĩĩ. No ĩ ndiro mĩigaga tondũ tũindo tũrĩa valuable rĩ, nĩ he mwena ũmwe yarathiĩ ũkorwo wa mĩtu. Ĩĩ. Aguo orokorwo atĩ nĩ wanogio nĩ ũrĩrĩ. Ĩĩ. Watwara gwa carpenter trade in. Ĩĩ. Ũhana wa andũ aya endia a ngari. Ĩĩ. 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 Ũrĩa ũtwaraga ngari trade in ũkĩona. Aguo nĩ ya mwendera ya 20K. Nĩ ya 280. Ĩno rĩ, ĩno no ngũheire matatũ. Nyone kana nĩ nguona mũndũ wa 350. Ũrĩa nĩ ũtwaraga atĩ ũcenjanie. Ĩĩ. Korai we nĩ ũrĩ ũkũgũra ũyũ ũyũ waku rĩ. Ĩĩ. Ndiona tũkĩhotana naguo. Mũkĩma watigire gwaka mwarĩ rĩrĩ. Wamenya nĩ mũtĩ watũrithirie kwanyu. Ĩna inyanya na 45. Ũkĩmenyithia